Mũrata wa Ngai TV. Ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania, na ũhoti wa kuhonania, ena ũhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri wa gatano marĩa magakorwo ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonetie na ma kũhoera arwaru arĩa marwarĩte, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Magakorwo makĩambĩrĩria kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũhotithia. Mũrata wa Ngai we mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria, ũke tũrũgame ithenya-inĩ tondũ tũtiũĩ na tũtigwĩte ũrĩa Ngai witũ angĩka. No arĩkie gũtũrĩkia kĩrĩma tũgĩciria hatirĩ njĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya maitũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra nani Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Thaburi 5 mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria
nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ
Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo natho. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Mombĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro. Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ. Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru. Mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ. Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru. Mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
gũtungata arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
kũhingũrwo nĩ thũ. Kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.
Jehova rekia kumbathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na tondũ wĩ Ngai witũ tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria nĩ thengio Ngai nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ na watwĩhokera guo nĩ thengio Ngai nĩ gũtũgitĩra nĩ thengio Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra nĩ thengio Ngai nĩ ũhotani waku ti therũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano
na nĩtũgũtoria Damathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩtũgũtoria Damathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩtũgũtoria Damathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesũ tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra, gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Damathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe.
na riu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aya tugomanite na aria tugomanaga na aria tumiranitie ngoro nao wira-ini uyu na aria matariagira Ngai ng'uru Jehova ndaria kirathimo iguru riao magitire marwirire no matoranirie rwa mbara cia andu aku aya othe turi nao rwa mbara cia kigongona giki hotana Ngai tondu turite wi muhotani hotana murithi mwega tondu nduri watorio ni mbara undu kuri ni ati tutikuinamirira mihianano tutikuinamirira Ngai nyeni we niwe Ngai uria we na niwe Ngai uria tugutura tugocete tutigucambithio thamaki wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni kuambararithia tukuambararithia na kuwaririria twiguku muhuro wa riua we witagwo Ngai we witagwo mutheru wa theru witagwo muthamaki wa thamaki Ngai mwene hinya Ngai mwene uhoti ni ndagutia muno muriithi mwega ni ndagutia muno we uyuritwo ni hinya ni ndagutia muno we uyuritwo ni uhoti gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku gutire ugitiri ungi ta waku mwathani ni thengio mwathani tuheara ikaguturangira akumagaraga hamwe na ithuĩ tukiumagara tuhithage muno mwathani ni thengio ni haha tukinyite ona kwarahuka rucini ruru kuingira kigongona-ini giki ni kiama kinene muno ninyonete maundu mamwe twikaga ti kawaida ni umenyithitie niwe ukoragwo uri hamwe na wira waku ithuĩ tutiĩkaga maundu mega matheri tondu tungiuga tutire na mehia na waganu ni kwihenia tukwihenia no turekere mawihia maitu na mawaganu maitu ndekera mawihia makwa na mawaganu makwa ndukaruthiririe mawathe na uhuthu wakwa ndukaruthiririe mawathe na uhuthu wa thuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi herete mawihia na mawaganu ma kigongona giki na ngahera mawihia na mawaganu ma arata aku aya tutwaranaga hamwe nao marekere Ngai marekere muriithi mwega maririkane no matoranirie ni tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri hoti na we niwe Ngai kigongona kiama we niwe Ngai uria utatoragio ni mbara we niwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno we urakuira no raingira thiini wa mbirira no ramiuma ritwa riaku rirotugira tweiga hariwe muriithi wa ma tweiga hariwe Jesu kigongona githeru tui niwe utorania witu na niwe hinya witu tui niwe mwihoko witu maundu-ini mothe tui niwe tugutura tuinamirire na tugite wi mutheru niwe tugutura twambararitie Ngai uhotani witu Ngai ugitiri witu Ngai mutumenyereri Jehova tutigithukanie na moko ma andu aria maitaga thakame tutigithukanie na moko ma andu aria ageri ngero Jehova tuthambie no tutherie na thakame ĩrĩa ĩitikire mutharaba iguru na tondu wa hinya no hoti mwathani hi andu aya murigo wa kurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa mahoya na kwambararia wira waku na nigetha wira uyu huthe na urutike kuithia andu aku murigo mwathani wa guthie keheri-ini wa guthie ngurunga-ini wa guthie nyumba-ini cia mahoya meigua na memenya Jehova na meriririe undu ucio urotwarana hamwe na andu aku twi moko-ini maku Jesu kigongona githeru tui we niwe utorania witu tui we niwe hinya witu ndukanareke turwo ni hinya ndukanareke twage thayu tugigutungata ndukanareke muthamaki wa thamaki twage kurugama kigongona-ini ona kana twage kwaria kiugo giaku ni tondu wa kuhatikwo ni maundu we wi Ngai twi moko-ini maku maundu-ini mothe tui ni uri hinya na uhoti na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia
ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
tukeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire ingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
mũmĩonokie ũihũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamwenda mũno ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme ngahoya nigetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia ndamathia nigetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia roho wa nyoka ĩno ĩtoragia mũcukani na ĩno ĩtoragia ndamathia mũcukani saitani thakame ĩno ya Jesũ witũ nĩ ĩtoragia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa Jesũ na ngakena nĩ kũmenya Jesũ Kristo nĩ mũrĩithi mwega. We ũhana atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ
Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũririkane kũmũcokeria ngatho? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũhote kũmwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũmwĩnyihĩrie? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai na ndĩmũcokerie ngatho mũno, no kũnjarahũra tu na kũhe mĩhũmũ ya muoyo na kũmenyithia na kũhotithia kũingĩra njĩra-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ. Ndokorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndokorio nĩ kiugo gĩkĩ, ndutwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha ngonana na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai mũno, nĩ tondũ ona mbara ciaritũha, mathĩna maingĩha, maruo maingĩha, ti kũnyihanyiha mekũnyihanyiha, ti kwagĩra gũkwagagĩra, no gũthiĩ na mbere na kũritũha. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha tũtorie. Rĩu training ya andũ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha matorie nĩyo nditũ, na nĩyo twĩ thĩinĩ wayo. Tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa Ngai, tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩoyo ũrĩ hinya, gĩtũgitĩre, gĩtũrũĩrĩre, gĩtũhotanĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩrĩtoria thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũgitĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku nĩ mũrathime, biacara iria ũrutaga nĩ ndathime, harĩa ũrutaga wĩra ũrĩ wa biacara, ũrĩ wa kwandĩkwo, nĩ harathime na wĩ mũrathime. Na we nĩwe mũrathime, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Laban tiwe warĩ mũrathime, nĩ Jakubu. Ũguo we nĩwe Jakubu wa hau ũrĩ, na nĩwe Ngai witũ egũtoranĩria. Ngai arandeithia ũhoro wa andũ kwĩhokeka na ũhoro wa andũ kwaga kũrĩra Ngai ng'ũrũ, ndũkae gũtaranĩrio hamwe na arĩa aregi na oini watho wa Jehova. Ngai aromũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhotanĩra raini ciothe, mĩena yothe na yumaga rũhuho. Hatikagĩe handũ tũgũcukĩrwo ũndũ, hatikagĩe handũ tũkuoroterwo ũndũ. Nĩ njũĩ no ũcario na wonekane, tondũ mũndũ wa gũcaria ndangĩkwaga. No kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 12 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Isiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkũririkania ũguo nĩguo kiugo kĩroiga atĩ Jakubu nĩ ahonoketio nĩ Ngai, Mũisiraeli nĩ ahonoketio nĩ Ngai, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matiganagĩria andũ rĩrĩa marĩ na ruo, na andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathamaga rĩrĩa andũ magĩa na thĩna kana na thigithigi, na nĩ kũrĩ andũ marũthagĩrĩria handũ kamwena-inĩ. Andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, no othe nĩ mũhano wa Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũre. Na ngwatanĩro ĩno nĩ makagia mũno na ĩkangegia mũno, tondũ ngwatanĩro cia makanitha ituĩkĩte itatĩ, no itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia Roho Mũtheru wa Ngai, itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngwatanĩro na fellowship iria irathio nĩ merry-go-round,
na mukerana mugoka na 50-50 tondu twacokanĩrĩrio nĩ Ngai rĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ na rĩu rĩ tũgũthondeka mĩrĩngũ raundi na tukagũranagĩra ikombe na mũgũthiĩte mahoya. Roho wa biacara ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, roho wa ũhahanyi ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, na roho wa ũtunyani tondũ kũu ciama-inĩ icio kũrĩ mũndũ ũrĩ gũtunya 50 yaku ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu. No Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, rekei twarie ũhoro wa Ngai ũyũ tũtarĩ na ũcuke ngoro kana meciria mathũku, na tũtarĩ na ũndũ tũngĩoroterwo kana ũndũ tũngĩcukĩrwo. No wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũnyitũkio na hatirĩ ũndũ ta nganja. No wetherwo maũndũ-inĩ ma thĩ ndũkuonekana na ndũkũnyitĩrwo mo. Ona waigĩrĩrwo igenyo ndũkanamake. Ngai witũ nĩ Ngai tondũ we nĩ ũtuiragio nginya nĩ ũcio mwendagia thoko nake. Ũcio mũriganĩtie hau nĩendaga kũmenya we wendagia atĩa na ũkahota kũgũra nyũmba, ũkahota gwaka, ũkahota gũthomithia ciana na we ndahotaga. Tondũ we ti mũrathimĩre wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na biacara ĩyo ũigĩte ya nduka nĩ hotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Tondũ Ngai ũrĩa twendete arathimagĩra andũ ake muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ na akamarathimĩra mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ mao. Nawe mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tuĩka wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, tuĩka wa kũruta mĩhothi yaku ya kwĩyendera, no tuĩke wa kũrutaga maciaro ma mbere ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na rĩagĩrĩire rĩakinya. Na maũndũ marĩa mothe wonaga wĩriragĩria mariũkaga moko-inĩ maku kahora kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Niĩ kwĩ maũndũ Ngai ananjĩrĩra ciĩrĩro na ngona nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ manene, no ngĩcoka kũrora kwa ihinda ngakora maũndũ macio nĩ mahingire ona niĩ itekũmenya. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo cioho matekũmenya meciria-inĩ mao, mategwĩtĩkia Ngai nĩ ohoraga na mategwĩtĩkia Ngai nĩ ahotanaga. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũrutaga wĩra nao, menya nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Andũ acio mũrutaga wĩra nao nĩ arata mũno hakuhĩ na mũrutĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno, no ti othe makwendagĩra maũndũ mega, ti othe magũcukaga wega, ona ti othe makwaragĩrĩra wega. Ũrĩa ũngĩkwarĩrĩra wega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa no Ũtatũ Mũtheru, tondũ noguo ũngĩgũcirĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru ibuku-inĩ rĩa Jeremia atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, menya we wĩ mũkũre moko-inĩ ma andũ acio mũriganĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku magatuĩrio tũmĩirwo M-Pesa cigana. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku makona nũ mwandĩkanagĩra message. Nĩ kũrĩ andũ moyaga kompyuta yaku makenda gũtuĩria email nũ gũtũmagĩra. Nĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũgũtuĩria nginya mũhuko waku, magũtuĩrie koragwo na maciringi maigana rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. No Jehova nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia mamenye woya karũni wĩkaga atĩa nako. Na andũ acio nĩ waingĩ. Na andũ acio nĩ makoragwo metereire mũno woya karũni ũmakombere mbeca, na we ũkũrĩha rũni rwaku na interest, no we ndegũkũrĩha ciake na interest. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ mĩtego maitho-inĩ manyu. Na nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie, atũkũre moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mũno ariũ na arĩ ithe witũ, atũkũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Tondũ nĩ Ngai wakũrire Jakubu, atĩ Ngai nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ agũteithie na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ ategũkũhe ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na ndũkũmenya indo ingĩ ona ũkĩamũkĩra, ona marũni mangĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha, ona ũkĩoya rũngĩ na rũngĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩkoraga maũndũ maku marathiĩ mahingũkĩte ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa, na no ũranegena, no rongoria Ngai ũrĩa we, nĩgetha Ngai witũ agũkũre ũguo akũrĩte Jakubu, na Ngai atũrĩa tũkũrĩte ũguo akũrĩte Jakubu. Tũtigage kũina rwĩmbo rwa mathĩna. Nĩ tuoimire rebo-inĩ ya kuga mbeca citũ itinyitaga moko, tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa nĩgetha mbeca inyite moko ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩka. Ira nĩ ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra oire rũni na nĩ aregete kũrũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na rĩrĩa etĩkĩrire marũni marĩa mothe anoya, Ngai witũ athiĩte amũhotanĩire na akarora ũguo akona mbeca ciake ti wothe gwĩka maũndũ marĩa areka. No tondũ tiwe nĩ Ngai, Ngai agagũkũra nginya moko-inĩ ma memenyi, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa ũhunithagia, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa wanangaga mbeca ciaku na ũrĩa wanangaga thigino yaku, ũgakũrwo roho-inĩ wa mĩrimũ, ciana ciaku ikohorwo ikahona, ũrahũthagĩra ciringi 1,000 o mweri kana o mũthenya, ũgakoraga mbeca ĩyo nĩ yathengio na nĩ yaikio harĩa yagĩrĩire, o kahoro ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Menya we nĩ ũkũrĩtwo, menya we nĩ wamũrĩtwo, menya we nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mothe kwa hinya wa Ngai, na wĩra ũrĩa ũkũruta na ciringi ĩyo yaku, andũ marĩũragia, ũyũ ũrutaga wĩra wa nyũmba kweli? Ũyũ no wĩra wa nasi kweli? Ũyũ no wĩra wa transport kweli? Tondũ Ngai nĩ aingĩrĩire wĩra waku. Kamũcara kau tũheagwo noko kagũrĩte gĩtĩ gĩkĩ ũikaragĩra, kana woyaga karũni ũgathiĩ kũgũra tũtĩ? Mwathani arogocwo. Ciũria nĩ igũkorwo nyingĩ, tondũ Ngai nĩ egũkũhe thayũ wa mũhũthĩrĩre wa indo ciaku. No nĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na waruta wĩra ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa kĩgongona ũrutwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra kĩrathimo ũkĩmenyaga ngoro thĩinĩ ndũreka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga meciria maku nĩ mathũgũtu. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga we moko maku no makwamũkĩra tu, no ndũkoragwo na moko ma gũtambũrũkia nĩgetha ũtambũrũkĩrie wĩra wa Ngai moko. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Wenda gũkũrwo kana kũhonokio, ũrutwo guoko-inĩ kwa andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtigithũkanio na biacara cia hoi mĩhianano, gĩa na roho wa ũũgĩ wa kũrutaga indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Onao marutaga indo ciao magongona-inĩ mao, onao marutaga indo ciao kũrĩ andũ arĩa mamathaga, kũrĩ athĩnjĩri Ngai a mĩhianano arĩa mamathaga. Nawe ũkagũtarĩra Ngai waku. Ndũkae kũgũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũrwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩgetha ũtoranĩrio, nĩgetha ũrũwĩrĩrwo, nĩgetha ũkũrwo, nĩgetha wamũranio nao, nawe mbeca ciaku ikarutaga wĩra, ũtonga waku ũkonekana maitho-inĩ ma Ngai, hinya waku ũkonekana, thigino yaku ĩkonekana, tondũ thigino yaku nĩ ndegete nayo, ndĩkũhurunjwo nĩ Saitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, arĩ na ithe witũ. Ũkĩamũkĩra, toguo Janet Mbogo aroiga, ũkĩamũkĩra that prophetic word, ũkorwo ũkĩmenya ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ndũrĩ ũhinga, meciria-inĩ maku ndũrĩagĩra Jehova ng'ũrũ, nĩ ũhandaga hĩndĩ ya kũhanda yakinya, nĩ ũrutaga hĩndĩ ya kũruta yakinya, na nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ athanĩte gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Na wĩkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire,
na ngũteithio ndũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrathimwo nĩ neighbor, ũrathimagwo nĩ thoguo, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Ndũkũigio kũrathimirwo gũkũ ũkarutĩre kũrĩa, ũthiĩ ũrathimirwo kũu. O kũu ũraruta ũthiĩ ũrathimirwo kuo. Nĩkuo kwĩna ũgitĩri waku, nĩkuo kwĩna hinya waku, na nĩkuo kwĩna ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ Ngai nĩ njũĩ biũ nĩ akũrĩte andũ ake na akamahonokia akamaruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmakĩrĩtie hinya. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩkiri kũmenya na ndĩragĩa na ũtaũku mũritũ mũno ũhoro-inĩ wa gũkũũrwo andũ aingĩ ti akũũre. Na tũkũũrĩtwo kanua, na ngoro nĩ njega, na kanua gakĩario kaigua ngoro nĩ njega. No ciĩko cia ũhinya iria nacio Ngai witũ ararũthĩrĩria, ũgakorwo ciĩko-inĩ ndũkũũrĩtwo. Andũ aingĩ matikũũrĩtwo maruta-inĩ, andũ aingĩ matikũũrĩtwo mbeca-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ makũũrĩtwo ngoro na kanua na maithori. Andũ acio nĩ arĩri, andũ acio nĩ arĩri mũno, andũ acio nĩ ahoi kũu mwĩ thuru. No ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, andũ magakorwo ti akũũre. Ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũũre. Ũhoro-inĩ wa mũheanĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũũre. Ũguo mbara ĩno no ĩkũritũhagĩre kahora kahora, ũkarigagwo nĩkĩ. Ng'ani ararathimirwo ũngĩonaga, kwaya gũkorwo we nĩ mũkũũre nginya maruta-inĩ, we nĩ mũkũũre nginya ũhoro-inĩ wa ũruti wa icunjĩ cia 10 ndaiyaga Ngai. We nĩ mũkũũre nginya mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera, no cio ndũkĩheagwo limit ũrĩa ũkũruta. We nĩ mũkũũre ũhoro-inĩ wa fast fruit. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũkũũre ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo rĩrĩa andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya moka igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ amahotaga na akamatoria. Ngai witũ nĩ akũrũagĩrĩra, tondũ ndũrĩ ũhinga wĩnaguo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ rũthũũro wĩnaruo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ ũndũ ũtigarĩtie mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kaba ũtherage gũkĩra tharunji, nĩ kaba wagĩrĩre gũkĩra maũndũ mothe, ũkorage we ndũrĩ ũndũ ũtigĩtie, kũrĩa nĩwe kuo kwĩna thirĩ wakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngwendaga gũkũririkania kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũririkane Jakubu nĩwe mũrathime. We nĩwe mũrathime wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ndũkamake nĩ acio magũthiagĩra, ndũkamake nĩ acio mendaga ũbutwo, nĩ tondũ ciringi yaku nĩ yonekaga ũrĩa ĩreka, tondũ wĩ mũrathimire ciringi ĩyo, tondũ wĩ mũrathimire wĩra ũcio, tondũ wĩ mũrathimire mbeca icio. Ndũcionaga na njĩra ya waganu, ndũcionaga na njĩra ya mahaki, ndũcionaga na njĩra ya kũhenania, ndũcionaga na njĩra njũru, ũcionaga na njĩra ya gũita thigino yaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mbara yoka ya gũkũũrwo nĩgetha Jakubu ahotanĩrwo kũrĩ andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya, warorwo ũkonekana ndũrĩ na kaũgũ, ũkonekana ndũrĩ na kawonje, ũkonekana nĩ kũrĩ na maũndũ meho ũhingĩtie mabata mũno, mbara yaku ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkamake nĩ andũ acio makumaga thutha, o acio magũthingataga makano-inĩ maku, nĩguo ibuku rĩa Macakaya rĩroiga atĩ andũ acio magũthingataga
maguthingatĩte magaguthingata o makano-inĩ maku, na maguthingataga biũ, magutuĩragia biũ. Bwana asifiwe sana. Na makoe biũ. Mũndũ ũĩ nginya size ya kĩratũ gĩaku, oĩ wĩkĩraga namba cigana. Mũndũ ũĩ nginya waist yaku, mũndũ ũĩ nginya ciande ciaku wĩkagĩra shoulder na kĩ na waist, tondũ mũndũ ũkũĩ na gũthingataga mũthenya na ũtukũ. No aingĩ magũthingataga nĩgetha makũng'aũranie na makũnine, no ndũkamakio nĩ andũ acio, tondũ Jehova, andũ aya magũkĩrĩtie wara na magagũkĩria hinya, Ngai nĩ akũhotanĩire igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku gĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ũhotani waku wĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcaria ngai nyeni na tũtigacimathia na tũtigaciambararia. Ngai cia mĩhianano ti ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mĩhianano ti ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai cia mĩhianano itiguaga na itiaragia na itihihagia. Maandĩko moigaga ona icũhio na mahiga, ona icũhio na mbaũ, ona yakwa na thahabu, icio ti ngai. Ona iria mũcuragia ngingo ti ngai. Ona iria mwĩkĩraga moko ti ngai. Icio ti ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona mũthuri mũnene akuĩte kĩbaimba kĩa mũhianĩre wa mũtumia kana mũthuri kana cũcũ kana guka kana kĩa mũrũthi mũnene, icio ti ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũgũkũra na hinya wake moko-inĩ ma andũ aya magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ ekũngũra niĩ ndĩ gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri, angũre moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya, na andũ arĩa mangĩngĩria wara Ngai nĩ ekũngũra nao. Andũ arĩa manduĩragia mũthenya na ũtukũ Ngai nĩ ekũngũra thĩinĩ wa moko-inĩ mao. Andũ arĩa manjethaga na roho wa mwĩtĩo Ngai nĩ ekũndigithũkania nao. Andũ arĩa mendaga ndĩmainamĩrĩre makorwo nĩo me igũrũ, ndikũmainamĩrĩra. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Na ndionete kĩndũ ndĩrathiĩ gwetha gwa Kalidei-inĩ gũtirĩ na indo njega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gwa Kalidei gũtirĩ na indo njega. Kũrĩa kwa mena Kristo gũtirĩ na indo njega. Kwa Ngai kwĩ na indo njega mũno. Tiga gũthiĩ kũruta wĩra wa Saitani, wa Ngai wĩho. Nũ ũyũ? Ruta wĩra wa Ngai tondũ wĩho. Ruta wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya tondũ wĩho. Tiga gũthiĩ gwĩtũma kwa ndaimono. Tiga gũthiĩ gwĩtũma gwa ikeno. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũtarĩ hĩndĩ okagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ akũhete ũũgĩ wa kuuma thĩinĩ wao, na Ngai agakũhotanĩra. Amen. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na nĩ kiugo kĩbatiĩ gũcinki thĩinĩ waku. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12, nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha
oli. Bwana asifiwe sana. Kĩeha gĩtigũkũgwata mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo, mũtikũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũhonokio, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũthingu, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhotanĩra andũ arĩa marĩ akĩo, nĩ gĩkũhotanĩra Mũisiraeli kũna, nĩ gĩkũhotanĩra mũndũ wa Ngai kũna, na nĩ mũkwĩonera ngano na ndibei rĩrĩa andũ arĩa angĩ mahũtie. Ngai ũrorekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. We ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia Akalidei, ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia Amenakristo. Tarĩu niĩ ndĩaga indo cianyu, na inyuĩ mũrĩ andũ amũre a Ngai. Ngai ndakareka Mũmenakristo aikie ciringi yake thimũ-inĩ ĩno. Ngai ndakareka Mũmenakristo aikie mbeca ciake account namba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mbeca cianyu itingĩtũma ngũre gĩthithi, nĩ gũtũma riri wa Ngai ũingĩhe. Tondũ nĩ ũhoeire wĩra ũcio, nĩ ũhoeire mbeca icio, na ũraciruta na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ndekĩra gacati ta gaka, tarĩu gacati gaka kena mĩaka 10, ũkona gatage kerũ na nĩ ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa ũtũnyitithanĩtie niĩ na inyuĩ nĩ oinithĩirie rũĩ rwa kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu, ũguo na indo cianyu nĩ ndathime. Na mũtirutaga nĩgetha mũringĩrwo ciama, tondũ andũ aingĩ arĩa moraga makaga kũruta indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ ciama. No ti ciama gũtarĩ, ciamũkagĩrwo na njĩra ya gwathĩkĩra Ngai. Tondũ ciama inyuĩ mũĩ nĩ kũgwa, andũ aingĩ moĩ nĩ kũgwa, ciama atĩ nĩ kũgwa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciama na morirũ ciamũkagĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno nĩ andũ aya Ngai, na no makũrutĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Jehova egũtũma mũthiĩ na mbere na kwĩyonera ngano gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ marakaya. Jehova egũtũma rũĩ rwa irathimo runĩre kwanyu gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ mena nyota na maroiga kwĩna riũa na kwĩna thĩna. Jehova egũtũma, Bwana asifiwe sana, egũtũma kĩeha gĩthenge thĩinĩ wanyu, tondũ niwe mwene mbũri, niwe mwene ng'ombe, niwe mwene thahabu. Atũme maũndũ mega makinyanĩre thĩinĩ wanyu rĩrĩa andũ arĩa angĩ marakaya nĩ ng'aragu, inyuĩ mũranyua iria. Na kũu nĩkuo tũgũkũrĩkana andũ a Ngai ũrĩa we na andũ a thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Nao magoka mainire kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova. Aya magakorwo moimĩranĩtie ngoro na Jehova. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũmũigana, thayũ wa Ngai nĩ ũkũmũigana. Ariũ na ithe witũ, nĩ mũkwĩyonera ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe. Ũguo tonga nĩ ũgũkorwo moko-inĩ ma Mũisiraeli mahinda maya mena ruo. Na ũhoro nĩ tũkũthoma tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na ũhoro wa ibuku rĩa Isaia, na no tũkũingĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ibuku-inĩ rĩa Danieli hanini.
Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigua ũkĩũrwo nĩ hinya, thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ Akalidei. Mbeca ciaku itikwanangwo nĩ Ahumenayo. Thigino yaku ndĩkwanangwo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndaririe kiuga Saitani ena triki nyingĩ mũno arahũthĩra. Ataimaga waheo mũcara. Your sister akarwara. Na ũkambĩrĩria kũrĩra ũkahũrĩrwo thimũ wĩ kũrĩ ũrĩ. Kana your brother kana your mom. Tondũ Saitani nĩ arethera thigino yaku njĩra. Na rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, marugame mwanya-inĩ tũthinge mĩanya ĩyo yothe, ng'ombe cianyu itihurunjũka, njaũ cianyu itihurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga na tarĩu ũgĩtua kũihũria karũni, ũihũragia karũni o rĩrĩ koima tũmirioni twĩrĩ, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ your cousin mũterĩgaine. Niĩ ma ndaire ngĩrota na ndarora ndona nowe ũkũndeithia. Niĩ ngwendaga 200,000 amba gũgwĩtia tithe ya mbeca icio, tondũ ĩkoragwo arĩ setup ya daimono. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani nĩ mũture, nĩ ũrĩa ũkabĩire thigino ĩno yaku. Na kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa andũ agima. Korwo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria tũtingĩthoma, ndingĩmũthomithia maũndũ maya, ũgũkĩhĩngĩka. Nĩ ũkũhĩngĩka. Uga kayo atenda atũteithia andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko gũteithia your brother na nĩ maandĩko gũteithia your sister. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Na no ndĩmũthomeire maandĩko macio. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, mbũtũ ĩno ya mũcukani ĩgũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ egũkũhonokia thĩinĩ wayo. Ngai nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wayo. Hallelujah. Ngai nĩ egũtũma wĩonere ngano, Ngai nĩ egũtũma wĩonere ndibei, Ngai nĩ egũtũma wĩonere maguta na tũgondu. Na tareke ngũtarĩrie ũhoro wa ndibei hanini, tondũ andũ matauraga maandĩko ũrĩa gũtarĩ. Roho wa Ngai nĩ andirikania ũndũ ũcio na ndanerwo ndĩmũtarĩrie ũndũ ũyũ, ũgoka ũgathiĩ. Ũngĩkaigua handũ, ũthikĩrĩrie mũno, ũngĩkaigua handũ hagwetwo ũhoro wa ndibei, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhotani na kwehererio thoni. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ndibei ĩrũgamagĩrĩra ũhotani, ũhonokio na kwehererio thoni. Tondũ Jesu eheririe thoni Kana ya Galili kũringana na mũtugo wa Isiraeli mahinda macio. Ũguo Timothĩ mwanjie kũruga mĩrati na mũkiuga mũrerirwo mũnyue. Ĩminaga ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ĩminaga ũhotani na kwehererio thoni maũndũ-inĩ. Ũkehererio thoni, ũkaheo ndibei ĩrĩa njega. Tondũ rĩrĩa yuma njũru nĩ irutirwo na ũhoro ũcio wathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ ndĩgĩtaũraga ũguo niĩ. Na Ngai akĩndeithia mere ũrĩa ũgĩtaũraga. Bwana asifiwe sana. Tiĩ kana nĩ wanyita. Na maguta na tũgondu twa rũũru rwa mbũri ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ. Ngoro yaku ikorwo ĩ theru. Mũgũnda unithĩirio maĩ ũkoragwo wĩ mũruru wega, ũkoragwo na nyeki thaka, ũkoragwo na matunda mathaka, tondũ nĩ mũgũnda unithĩirio maĩ. Ngai witũ aroinithĩria ngoro yaku maĩ. Ngoro ĩno ethere rũĩ rũthaka. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai wonekane. Hinya wa Ngai wonekane.
utorania wa Ngai wonekane. Ndiĩ kana mwanyita ũhoro ũcio kana waingĩrĩra gũtũgũkũ imira nĩ nyendaga maũndũ mamwe mũkanyita na mũkarũmia tondũ nĩmo mũrĩikagio namo kĩgeranio-inĩ ũkerwo nyua kanini ona Jesũ nĩ amĩthondekire kũrĩa Kana ya Galili ukamenya nĩ ũhotani wonekanire nĩ thoni cieheririo kĩhiko-inĩ kĩa mwanake na mũirĩtu. Bwana asifiwe sana tondũ Jesũ nĩ ũhonokio na ya Jesũ ndiatukanĩtie indo igĩrĩ nĩ maĩ matheri na manyuire makĩenda kũigua ũrĩa mendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũkagiywo nĩ andũ. Nyua kanini we Janet Mbogo, nyua kanini. Ĩno kanitha yanyu nĩ ya mũikarĩire. Ona Jesũ ũcio wanyu nĩ athondekire matikũranaga. Kĩhiko kĩu tondũ Jesũ nĩ akinyire kuo nĩ deliverance ekire mũhiki na mũhikania na agĩka mũtabania wa iruga na agĩkea aciari na andũ a mũthemba wothe na akĩeheria thoni cia nyina tondũ nyina nĩ arĩtie agathiĩ akamera ũrĩa kũmwĩra mwĩke guo agacoka agathiĩ he Jesũ. Mariamu arĩa mũtumia tawe ndũgecirie atĩ arĩ special. Iyo niyo njĩra ĩrĩa Ngai agereire arĩ o mũtumia wa kawaida. Ona tũcuku twa riko-inĩ arĩ ona tuo nginya na mũhiki-inĩ githĩ ndĩrona. Bwana asifiwe sana. Agathiĩ akamera ũyũ nĩ mũriũ wakwa ekaga maũndũ manene mũno. Ithuĩ tũtinoka na iheo tũtinakua no maũndũ marĩa gwĩka ũhiki-inĩ ũyũ mũtikamake. Agĩthikĩrĩria akĩigua ndibei ona nĩ thiru. Agĩthiĩ kũu akĩmera ũrĩa ekũmwĩra mwĩke guo. Tarora mũtumia ũcio kĩrĩa mũtumia wa kawaida watũciarĩire mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire nĩ yagĩrĩire. Agĩcoka agĩthiĩ harĩ mũriũ kahurũkĩte atĩa no wetereire mũcere. Bwana asifiwe sana. Ona na gũkũ kĩanda gĩkĩ rĩ andũ aya gũkũ na reke tũkire tũiguire ndaigua matirĩ na ndibei aiguĩrĩire kũ. Ithuĩ na tũcuku tũu twatumia twakũmenya wega na ũru twakũmenya irio iria ihũrĩte iria ng'andu iria njũru arĩ na tuo no tũriboti tu agĩkinyĩria Mwathani akĩmwĩra andũ arĩa rĩ matirĩ na ndibei. Jesũ akĩmũria ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ na wewe mũtumia ũyũ nginya akĩmwĩta mũtumia tondũ nĩ amenyaga already nĩ aheanĩte ũguo ndangĩaconorire nderĩa ya mũkuire. Ũguo ndibei ya Jesũ ĩrũgamagĩra kwaga gũconora. Bwana asifiwe sana. Kwaga gũconora kĩgongona kĩrĩa gĩa gũkua mĩeri 9 tondũ akuirwo nĩ kĩgongona kĩa mũtumia ũtethahĩtie kĩmenya ndingĩgũconora mama no nĩ ngũkũra andũ aya kĩoho-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũgũnda unithĩirio maĩ reke ngoro yaku yunithĩrio maĩ matheru ũkarirũkaga na ũkagĩa na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ no gũkenga ũrakenga ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ no gũkenga ũrakenga tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ no gũkenga ũrakenga tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkagwatwo nĩ kĩeha ole nĩguo kiugo kĩroiga. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ na o anake na athuri makenanĩre hamwe nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Iyo nĩ raini njega mũno atĩ hĩndĩ wa airĩtu nĩ magakenaga marĩ rwĩmbo-inĩ nao anake na athuri ugai amen.
Bwana asifiwe sana. Makenanire hamwe niundu ningagarura kieha, ningagarura kieha kiao gituike gikeno, na ndimahorerie ndume makene mathirwo ni kieha. Amen. Kiu ni kiugo gitaurite wega muno tondu wa kirathimo kia Ngai, tondu wa kuhatanirwo bara. Ngai ni egutumothirwo ni kieha. Taki tuthome kamuraini ka 14. Ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ningacihunia na buthi, nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. This is our portion. Ngai akenie ngoro ino yakwa ta muthinjiri Ngai, ahunie ngoro ino yakwa ta muthinjiri Ngai njage mukoroko wa mbeca. Mwathani arogocwo muno. Ahunie na buthi uria wagiriire, andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. Ici ni ciiriro Ngai atwiriire thutha wa kuhotanirwo kuri aria matuhinyagiriria na aria matukiritie hinya. Na we tondu ni ndagutwire na ndakwamurire ngigutua muthinjiri Ngai, wamukire laini ino. Bwana asifiwe sana. Tondu ndakwamukirire na ngigutua muriithi na ngigutua muthinjiri Ngai, wamukire laini ino, wamukire kiugo giki. Na wakiamukira utari no hinga ngoro, ni uguthire foi kuraihu muno. Ati ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ningacihunia na buthi. Amen. Nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. Ithuothe turi andu a Ngai, rekei tuiganwo ni maundu mega maria ma Ngai. Rekei tuiganwo ni maundu mega maria motugi wa Ngai. Igano ni wega no tugi wa Ngai tondu we wi mundu wa Ngai, tondu we wi refoini ya uriithi na uthinjiri. Ngai uyu arokuhunia, na kuhuna ni kuga ati kuhuna ri ni kurikenyiria. Ungihuna maundu maria mari thi, ni urigiaga na kinyiria kia waganu, ni urigiaga na kinyiria kia mehia. Bwana asifiwe sana. Na ungihuna ndugikorokera mbeca, ndugikorokera utonga. Ngai witu ni mwihokeku na ndungitiga guthathaia Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Na maundu maria mega ma Ngai makuigane, maundu maria mega motugi wa Ngai makuigane we muthuri uyu, makuigane we mutumia uyu, makuigane we mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Maundu maria mega ma Ngai manjigane, utonga wa Ngai unjigane ni. Ni ndiugaga ndikwenda utonga munene ati wa kungia, ndungingia wi wa Ngai utonga. Utonga uria ugiragia andu makome ni wa kuiya. Ni ngomaga na ngacererwo ni gukira, na Ngai ona wahe utonga no ngukena, ndikomaga na ngacererwo ni gukira tondu ni waku. Utonga wa Ngai nie niguo ndiritheirie. Ona we uri wamukira utonga wa Ngai utekuongerera kihaka na maithori. Utonga utegutuma ukorwo na bodyguard 30. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuhunia wage mukoroko wa irio cia Akalidei.
na kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi. Ngai atuhonie twage mukoroko wa irio cia Afilisti. Ngai atuhonie twage mukoroko wa irio cia ahoi mihianano. Ngai witu atuhonie twage mukoroko wa irio cia Akalidei. Ngai wakwa uhonie njage mukoroko wa irio cia ahoi mihianano. Ndigakorokere irio cia ahoi mihianano. Ngai wakwa uhonie ndigakorokere irio cia Afilisti. Mwathani aronjiguirira tha. Ngai uyu wahonie nahe bũthi ndikae kwĩrirĩria thahabu na fedha cia Afilisti na cia andũ arĩa ageri ngero, cia andũ arĩa etĩi, andũ arĩa mangĩenda ndĩmathĩĩre ngano, ngĩnyũrũragia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũndũ ũcio ndũkanatũkore na ndũkanatũkinyĩrĩre. Ngai atũhonie na bũthi wake na tuiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega, tuiganwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa mwega. Maũndũ marĩa mega ma Ngai maroka moko-inĩ maitũ. Maũndũ marĩa mega ma Ngai maroka moko-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Na kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed, kengũheaga ethiri. Kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed, nigetha ũru ũyũ wa Afilisti ũgĩkinyĩrĩra thĩ, we ũgakorwo nĩ wahandirio na nĩ kũgetha ũragetha. Nĩ wagitĩrithirie mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona nĩ kũgetha ũragetha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia. Ngai ũrotuĩka wa kũhonia ndĩ mũthĩnjĩri Ngai waku. No reke hande mbeũ ĩgũkũgocithia muthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngacihonia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Noguo nĩguo Jehova araria. Ũyũ nĩ mũgambo ndiĩkũhitha ndundu mũno na mwarĩ wa ithe witũ wa kũhandĩra seed. Ũyũ nĩguo mũgambo ũcio nĩ ndaũigua Mwathani, no nĩ ndaũirigĩra na thakame theru ya gatũrũme, na nĩ ndaũhandĩra mbegũ ĩrĩa ĩkũmera. Na ihinda rĩrĩ rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ ngwamũkĩra ũndũ ũyũ, nĩ ngwamũkĩra ũtugi ũyũ, nĩ ngwamũkĩra hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia na bũthi. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova ekwaria. Ũguo nĩguo Jehova aratamũka mũgambo wake rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Korwo waigua mũgambo wa Ngai no ũtaũkwo, no tige gũtua mĩario yothe no mĩario ya kawaida. Taũkagwo nĩ hinya no tugi wa Ngai rĩrĩa ũrathamaka. Taũkagwo nĩ anointing ya Ngai ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, nigetha ũgatwarana nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia. Ngai nyino nyende ũhonie ngoro ĩno yakwa, ũnjehererie mũkoroko wa thĩ. No nyende ngoro ĩno yakwa ũmĩhonie mũrĩithi mwega, ũnjehererie mũkoroko wa thahabu na fedha, ũnjehererie mũkoroko wa mawaganu. Ngai ũthambie na ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, na wohere athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩhia na mawaganu mao, nigetha mahonie na bũthi, na nigetha nao maiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega. Mũroiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na ĩiyũrĩte maũndũ moru. Wĩkũrane moko-inĩ ma Afilisti
na njira ya kuhanda mbeu ya Ngai, na njira ya kuhandira mugambo uyu mbeu iri mbere utegutaũkwo na utekumenya. Bwana asifiwe sana. Tondu we lefoini ino ya andu a Ngai, andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Maundu ma Ngai maria mega ni mariku? No nginya mathingate, matigu gukora witoro. No nginya mahandire mbegu, no nginya mariririe, no nginya ukorwo wihokete Ngai nigetha maundu macio magukorerere. No cio ni uge wa Ngai muno na mwari wa ithe witu. Korwo ni niwe ingihanda mbegu na njuge amen. Tondu maundu maria mega ma Jehova nimo marabatarania ni no matironeka. Mekuonekana kuri andu aria mekwirutira wira-ini wa Ngai, mekuonekana kuri andu aria mekwihanda kiugo-ini kia Ngai. Maundu maria mega guthingithio, ona twathingithio ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, maundu maria mega me moko-ini maitu. Futhi wi moko-ini maitu. Ngai witu ni mwihokeku. Futhi wi moko-ini maitu, ngoro-ini citu. Ciana citu cia iritu ni igukena, ciana citu cianake ni ikunyitana na athuri ni tondu wa utungata wa Ngai. Uguo na anake ciaku acio morite ni megucoka mucii. Airitu aciaku, Bwana asifiwe sana, ni megukenia Ngai tondu metirwo ikeno nigetha makenagie Ngai. Ni ihinda ria kiugo kihinge, na ni mukwionera ari na rithe witu ati o ta uria nguku icokanagiriria tucui ngurue-ini ya mathagu mayo hindi ya ũgwati yoka. Uguo niguo Muisiraeli aracokanĩrĩrio ni Ngai, uguo niguo andu a Ngai maracokanĩrĩrio. No andu akwa matirataũkwo. Kiugo kia Ngai gikoiga andu akwa moraga ni tondu wa kwaga ũmenyo, na maigua makambĩrĩrio kuona maundu mangi. Bwana asifiwe sana. Waigua uhoro wa kuhanda mbegu wonaga maundu mangi, waigua uhoro wa maruta wonaga maundu mangi. No ni ugitiri wa kiugo kia Ngai ari na rithe witu ati hindi wa iritu ni magakena mari rwimbo-ini. Airitu ni magakena, ni magatuika gikeno makenagie Ngai. Na riri nirio ihinda ari na rithe witu, tondu miaka irorete guthira iria Saitani ararekereirio ihinda inyinyi, twi nuthu-ini ya ihinda. Mwathani herogocwo. Uguo gikeno giki ni gikugacira gwaku. Maithori maya wanaita ma airitu aku, Ngai ni amagarurite magatuika gikeno. Kuhurunjaka guku anake aku manahurunjuka matiraiguanaga na ithe, Ngai ni agarurite undu ucio, ni mekunyitana. Tondu ni ihinda ria nguku icokaniririe tucui ngurue-ini ya mathagu mayo. Mwathani arogocwo muno. Wa gutaũkwo ni gutaũkwo, wa kuigua ni kuigua, wa gwathika ni gwathika, wa gukararia kararia. No mugambo ni woima na ni warekererio. Bwana asifiwe sana. Ati nao anake na athuri makenanire hamwe. Angikorwo ndanaita maithori ni anake akwa, Ngai ni ekumarehe tukenanire hamwe tukiugaga Jesu ni Mwathani, tondu ni ihinda ria nguku gucokaniriria tucui twayo ngurue-ini ya mathagu mayo. Tutugitie ihinda rimwe na nuthu ya ihinda, na kwi hindi reke ngwire ndiranegociataga na Ngai uhoro wa nuthu ya ihinda na ihinda. Na revelation iria Ngai ahete ndamirekereria thino ya Ngai, thino ni kuinaina kuinaina. Mugambo uria Ngai ekirite ngoro-ini ino no kaigwo wega muno atieterera. Ni nie ndi nawe, ni ngukwira haria ukwariria, thino yothe ni kuinaina kuinaina. Ngumutarira mahinda mothe uria matari na uria mahana. Mundu wa gwitikie tikie, wa kuigwa igwe, wa gukararia kararie. Ni ndi haha gucokaniriria airitu aya nigetha makenanire hamwe na rwimbo rwao rugacire. Ndi haha gucokaniriria na kiaitu nigetha manyitane na athuri, nigetha hinya no torania wa Ngai wonekane. Ndi haha gucokaniriria thuria ya Ngai na atumia ya Ngai, nigetha megwatire maundu maria mari ma kirathimo ma Jehova, nigetha megwatire utugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku.
Ngai witũ nĩ mũiguana. Ariũ na arithe witũ Ngai atwaranaga na mahinda na mathaa. Nokaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na gũtirĩ ihinda rĩa Ngai rĩgũkĩria ona second ĩmwe. Na ti andũ aingĩ a Ngai marakũrana mahinda na mathaa, tondũ ona mĩthenya ona mathaa ona nuthu ya ihinda ti aingĩ marataũkwo nĩ gũtara na kũmenya. Andũ no kanitha marahingũra magathiĩ, no nuthu ya ihinda, mahinda matatũ, ihinda rĩmwe, andũ matirakũrana. Na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha ariũ na arithe witũ. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Nĩ ndĩronire andũ nĩ marahonoka mũno na ndĩraigua ruo rwa ngoro thĩinĩ tondũ maracoka kũhũra thimũ thutha. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya ũhonokie, ũndigithũkanie na mehia na mawaganu makwa. Ndatua matua mega na marumu makumbũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njuge nĩ Mwathani, nĩgetha nake akanyumbũra ihinda rĩa ithirĩro rĩakinya, na akanyumbũra kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatua matua ma kũmumbũra gũkũ thĩ, ndatua matua ma kuga Jesu nĩ Mwathani na kũmũhunjia. Njehereria mawĩhia na mawaganu makwa nĩgetha ngũtungate Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku. Aya mahonoka na moimbũra moiga Jesu nĩ Mwathani. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe wethurĩra, mandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, mũrĩithi mwega, ndathĩrĩria andũ aya Roho Mũtheru nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohonokio wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.
Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.